Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ, na oho tũkĩmenyaga ũrĩa weekend ĩragĩtariĩ, na no wega orwo nawe ũgĩtũmenyithie weekend yaku ĩrahanaga atĩa. Ĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya ũragĩkire ũtamenyerete kũmeka thĩinĩ wa weekend? Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Jumatatũ ya ũmũthĩ, na tũkwambĩrĩria na ndeto cia ngathĩti, na ũngĩkĩmũrĩka ndeto ĩgiĩ ngathĩti ya People Daily, nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria nayo twarĩkania na gĩkama, na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka icio cia maĩ na iria ithiĩte na mbere na kũrehe warĩ mwarĩ. Ũtanakinya cia maĩ, no tũkũmũrĩka icio cia mũndũ ũgwĩtwo Kipchoge, na ũyũ nĩ star, aretwo star nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa arakorirwo agĩkĩrehera bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ wa ũhotani wa gũteng'era. Na haha twakinya tugaga kaba tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra, to hĩndĩ ĩrĩa tu tũrakũngũĩrwo nja wa bũrũri, ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ gũkũ tũkahĩmbanĩria, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twaikarania na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Eretwo world record holder Eliud Kipchoge agĩgĩ celebrate ũhotani wake thutha wa gũkorwo agĩgĩhotana thĩinĩ wa Berlin Marathon, tũrerwo for the fifth time. Arahũthĩrire mathaa 2 ndagĩka 2 na sekendi 42. Nĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ ũrĩa mũndũ angĩhota gũteng'era mathaa 2 atekũrũgama. Na tũrakĩrwo atĩ the Uasin Gishu County Government, thirikari ya kũrĩa Uasin Gishu, nĩ ĩkĩranĩire nĩ gũkorwo ĩkĩhe rĩtwa rĩmwe kũrĩa Eldoret gũkorwo rĩkĩmwĩtania nake thutha wa gũkorwo agĩgĩthiĩte na mbere na gũkĩhotana thĩinĩ wa ihenya rĩu. Na nĩ ihenya rĩra andũ aingĩ marakĩrĩ mĩtambo-inĩ magĩkĩrorera ũhoro wĩgiĩ ũhotani wa njamba ĩno. Kwĩ hĩndĩ erĩga gũteng'era andũ makiuga ũũ nĩ ahotwo, nĩ anoga, no nĩ atĩ thutha wa ihinda o inini, o ta ũguo tũrakĩona mũthenya wa ira, maũndũ marakorwo magĩcenjia na njĩra nene mũno makĩria. Ndeto ĩno nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩmĩmũrĩka gĩkama, no mbere nene no wega tũkorwo tũkĩrĩkia, no he kaũndũ ũtakũrĩkĩtie. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ tũrathire kũndũ gwĩtagwo Ngariama, tũgĩtwara kanda ĩtagwo Kahũra. Ngariama nĩkũ? Ngariama ĩna harĩa Kĩamũtũgũ. Ngwĩciria nĩ Gĩcũgũ constituency kũrĩa Kĩrĩnyaga, no ti Ngariama ĩrĩa mĩgũnda, nĩ kũrĩ Ngariama ya Kĩamũtũgũ. Na tũrarĩ secondary na hau, na ndĩmacokerie ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwamũkĩra kũrĩa kĩa Ngariama Secondary and Primary School, nĩ tondũ tũratwarĩte mũndũ na kũu, na andũ aya a ng'ũndũ rĩ, anga nĩ marĩ mĩrĩnga, anga nĩ marĩ ngari. Andũ a kĩrĩa a mĩgũnda? Nĩ twarũgamirie nĩ mwena ũcio, nĩ marũririe mũno mũno. Twarĩ nĩ ũmwe wao wa Golden na hau ũguo, ũrarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo thoni. Nĩ tũragũraga mũirĩtu wĩtagwo Betty, na nĩ arakĩgũrĩkire na ũhoro ũcio ũragĩthira. Nice. Na ngakĩona Ngai e mũnene maũndũ-inĩ mothe, na ona kũu no twerirwo maũndũ-inĩ mothe tuĩragia kuma kũrĩ Ngai. Oh, yeah. Ĩĩ, ũgatuĩria kuma kũrĩ Ngai. Nĩ twathiĩ nĩguo tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ tondũ nĩ wagĩcitema, tũtigane na macio mangĩ, no nĩ ngũtũmĩtwo nĩ mamu wa Pendo ngũgeithie ndakinya. Ndageithĩka mũno. Ĩĩ, rĩu rĩ, Kipchoge rita rĩrarĩ rĩa kaigana? Rĩa gatano. Kũhotana. Ĩĩ, rĩrĩa waigua nĩ indo rĩ, ĩ mbeca gũtimakanagia wa mĩaka ĩigana. Ĩĩ, rĩu koguo etagwo the goat, ndimenyaga mamwĩtire the goat nĩkĩ. Ĩĩ, no nĩ tondũ wa ihenya ahotanire na kũ break record. Ũgacoka ũkaigua no mũkenya ũngĩ wĩ hau kĩanda. Imagine. Rĩu andũ a kũrĩa Uasin Gishu rĩ, matongoretio nĩ gavana tũmwĩtaga koti moja, ithe tiguo? Ĩĩ, nĩ maraigire barabara ĩmwe nĩ yake. Ĩĩ, na Nĩ ndĩrona- ekũnengererio bara. Ĩĩ, A name after him. Ĩĩ, ndĩrona mũcere marĩa acerere mĩaka ĩĩ. Hĩndĩ aroka kũritaya. Ĩĩ, no wega tũtikuga nĩ macere, ĩĩ, tondũ gavana ũyũ nĩ hĩndĩ ararĩ kuo. Ningĩ mauga better late than never. Ĩĩ, tondũ manda gwakĩrĩ kuo na ndagĩkire ũndũ. Na Ndatambũra. by the way, kuma athiĩ kwa DCI tũtirĩ twamenya kũrĩa Maũndũ athire. make nĩ mahorerire. Nĩ mahorerire rĩu, ndũĩ ũthiaga ũkahorera. But all that I am saying, he kĩndũ kĩmwe ndĩronire kũrĩa Jeremani kwahotanwo, atĩ gũtiramakania ũkoragwo ũkĩnyita ũmbaru, no maraigire he kĩndũ kĩmwe gĩtũnyitithanagia na nĩ mathako, na maraiga specifically when it comes to Germany, nĩ ũndũ wa Berlin Marathon, manyitithanagio nĩ mathako na nĩ monaga mũkenya akinya kũu magakena mũno. Na no hoe ona gũkũ bũrũri-inĩ tũnyitithanio nĩ maũndũ maya. Tũgakenagĩra ũmwe witũ eka kĩũndũ ta kĩu, tondũ nĩ matũmaga bũrũri ũthiĩ level ĩngĩ. Ta rĩu harĩa tũrĩ rĩ, bũrũri witũ ndũrĩ handũ hega, tiga nĩ harĩa mũtongoria wa bũrũri nĩ aragĩcera kũndũ gũtiganĩte gwĩtũthondekera rĩtwa rĩ. No mũndũ ũretwo Kipchoge rĩ, ndarabatara mũndũ aiguĩte nĩ twahotana rĩ, at Kũrĩ mbere. least nĩ mamenya Kenya nĩ kũrĩ Kenya. Rĩu he mabũrũri matoĩkaine nĩ kũrĩ. Ah, Kenya tũtingĩhithĩka. Ĩĩ, no rĩu tũtingĩhithĩka tondũ twateng'era nĩ twateng'era. Rĩu ũhoro ũcio nĩ wa bata, na ũhoro wa gũkorwo atĩ ona thirikari nĩ ndonire mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa Faith Kipyegon ateng'erete agĩ break record, he maũndũ marĩa eranĩire, na ngetĩkia ona Kipchoge nĩ egũkĩamũkĩra ngoga iria cieranĩirwo nĩ thirikari. Kabisa. Tukiuma he Kipchoge nĩ tũthiĩ he mũndũ ũgwĩtwo corruption. Oh, Ĩĩ, ungumania. Ungumania. Ndĩraigua atĩ ambunge rĩ, onao nĩ maingĩrĩra mbara ĩno ya ngukumio, na tũrakĩririkanio tũkerwo rĩu atĩ a CEOs erĩ nĩ marĩkĩtie kũinũka kuma kũrĩa kwa nĩ bodi cia maĩ thutha wa gũkorwo magĩthuthurio nĩ EACC kumana na ciĩko ciao, ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra wabici ciao na kĩgĩna. Na tũrakĩrwo kwĩna supremacy battle gatagatĩ ka head of civil service na mũndũ ũgwĩtwo CS na PS. Wahome ndĩraigua arona rũkũngũ. Wahome rĩ, reke tuge nĩ anjĩrĩirie o gatene kuga nĩ ndona kĩndũ gĩtarathiĩ wega gũkũ, no akĩrwo nĩ PS wĩtagwo Rono, tũraiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ, tũraiga atĩrĩrĩ, minister, I am the accounting officer here, na mbeca iria irarĩ ithiĩ na kũu ũraiga kwanyu rĩ, harĩ ũndũ igũkorwo igĩka. Koguo kaũndũ gaka gakoretwo gagĩthegea mũthenya kwa ũrĩa ũngĩ, na nĩ wega twĩyũragia atĩrĩrĩ, ĩ rĩrĩa waheo ministry rĩ, nĩwe mũnene ĩ kana nĩ PS? Ningĩ mwamenya mwagucania rĩ, he mũndũ ũngĩ wĩtagwo head of public service, no ũyũ in a way or the other nĩwe ũrũgamĩrĩire mũtongoria wa bũrũri harĩ andũ arĩa othe ahete wĩra, especially at the executive level, that is the level of the CS, the PS, the boards and the parastatals. Rĩu koguo maũndũ macio mo andũ acio othe makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũretwo Felix Koskei, na nĩ arathiĩte haha School of Government aramera ndekwenda itherũ rĩu menarĩo rĩa ungumania, atĩ ona kwĩ mũndũ ũrerwo atĩrĩrĩ, amba ũthiĩ karũtha. Ĩĩ, atĩ ona kwĩna mũndũ wĩna thikũ 250 no ndendaga kuma wabici tondũ he kĩrĩa agitĩrĩte wabici ĩrĩkũ. No no wega gũkorwo na thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, as far as decision making is concerned, CS aiga nĩ ũũ rĩ, nĩguo kũrĩ, onokorwo ti ũguo rĩ, tondũ tũthurĩtwo nĩ authority ĩmwe rĩ, kaĩ Rono matangĩgĩikara na Wahome ĩ macire atĩrĩrĩ, Rono ndũranjũka wega, tondũ he handũ hakinyaga mũndũ akarĩria ũrĩa ũngĩ. No ũngĩkona yakinya thĩinĩ wa media rĩ, njugaga nĩ rĩtete nguo. Koguo Wahome nĩ arona atĩrĩrĩ, hena mũndũ nĩ ndĩraheirwo wĩra, no hena mũndũ ndĩraigĩirwo haha. Ndahandĩirwo gĩtugĩ gĩtaragũka. Ndahandĩirwo haha atĩ mbeca iria na cirarĩ ho cia gũthiĩ gwaka, nĩ ũrona ndemu cirarĩ citũ ciothe iria cira nĩ diverted. Nĩ irĩkũ? Irarĩ cia kũkũ? Cirarĩ ciakwo matũra-inĩ maitũ ciothe, they are indicated here. Maĩ mageka mbeca ciacio Mbeca ikarũmwo. Ciacio rĩ, igatuĩka diverted. Na nĩkĩo kamĩtĩ ĩno ĩratongorio nĩ Kagongo Boen, MP wa Marakwet East, ametĩte kũrĩa gũgwĩtwo Naivasha makorwo magĩthiĩ makarĩrĩrie ndeto ĩno. Areta ũ? Areta Wahome kana? Areta andũ aya othe marĩ othe. Mũndũ ũtarathiĩ no Felix Koskei, no aya angĩ othe nĩ maretwo, na nĩ waigua maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere nĩ ungumania thĩinĩ wa Athi Water, na he ingĩ ĩtagwo Rift Valley Water Works Development Agency, no ta Athi Water, no nĩ ya mwena ũcio ĩkĩrutaga wĩra na kũu. No ũngĩrora haha kĩanda rĩ, he nyamũ ĩretwo construction of Ruiru 2 dam, Karimeno na Kitui Matu. Water Project cigakorwo nĩ diverted. Oho. Koguo mũndũ ũretwo Wahome akona atĩrĩ kawakĩ divert rĩrĩa ndagĩũka kũrũgamĩrĩra interest cia Ona andũ a hena Mount kĩrĩa- Kenya. relocation of 1.3 billion. Nĩ ciabocire Wahome andĩkĩre treasury marũa ĩ Njũgũna. Nĩandĩkĩire Njũgũna. Na ũmenye Wahome na Njũgũna maimĩte constituency ĩmwe, maimĩte Kandara constituency. Agakĩũria Njũgũna atĩrĩrĩ, ũragĩtĩkĩra ni sabotage nĩkĩ Njũgũna? Ciagĩthiĩ. Na haha ena kamweke ga kwĩyaka ta mũtongoria wa Mount Kenya, tondũ ti niĩ ndĩrakiugĩte irehwo, ndakorire ciĩ scheduled gũkorwo nĩ irarehwo. Koguo hena gatogo karamera thĩinĩ wa ministry ĩyo, na mũndũ ũretwo Thuita nĩwe ũrarĩ CEO wa The Water, na nĩ arakĩandĩkĩirwo atige wĩra. Ona nĩ aratigire. Na nĩ aratigire wĩra. Wahome aigĩte mũtikambe kũmũtigithia wĩra, tondũ mwamũtigithia wĩra he maũndũ itekũmenya, no kũrakĩonekanire wamenya maũndũ macio ti mega nawe. Koguo no wega ona tũkĩrora maũndũ mothe tũtigakĩhũre Wahome, tũtiũĩ nĩ kĩoĩ, tũtiũĩ nĩ kĩro noĩ, na tũtiũĩ Felix arokire kũu gwĩka atĩa. No no wega tũngĩrwo ũtheri, tondũ Ruiru Dam nĩ tu nĩ yathiĩ rĩ, tondũ Karĩmĩnũ tu nĩ ĩrathiĩ rĩ, ithuĩ arĩa tũrereirwo maĩ kũrĩa gũgwĩtwo Rari, tondũ Ruiru Dam ĩrarĩ Gune Rari na kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri, mwakiuga maĩ magĩthiĩ kũndũ kũngĩ, kaĩ gwitũ twakĩhũna maĩ, kaĩ mwagĩtũhe gĩthima kĩngĩ tiga kĩu tũrenjagĩrwo kĩgiĩ damu ĩyo. Koguo ĩno ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, na Kosgei nĩ araririe last week arakĩmera ũhoro wa ungumania, no ũndũ ũrĩa wĩho no wega ministry tũkonaga kĩndũ twĩtaga cohesiveness. Reke tuone unity of purpose. Nĩ twaiguithania project-inĩ ĩno, twambe tũiguithanie nĩguo tũgĩũka thĩinĩ wa media rĩ, tũtikarutane nguo. Kabisa. Na nĩma nĩ tũrarutana nguo kĩhumo. Oho, aya, thank you. Nĩ ndeto iria nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ministries twĩra gũkorwo tũkiuga thirikari ĩna njĩkaikanio gũgĩethwo nũ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na nĩ tũrakĩona kũrĩ anini maragĩa na hinya kũrĩ arĩa anene. Reke nyambe ngũririkanie kũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩigithia, nĩ tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe no nginya ũkorwo wĩna handũ ũngĩta mũciĩ. Ndĩrenda gũkũmenyithania na Finsquare Africa, nĩ tondũ aya mena brothi cia handũ hakũrĩte mũno, kũndũ kwega gũthaka, kwĩna mĩtĩ na kũruru wega, na rĩera nĩ rĩega mũno. Broti ici thĩinĩ wa project ĩretwo Thika Groove Chania, na broti ici ndagĩka 2 tu kuma harĩa Blue Post Hotel barabara-inĩ ya Gatanga Road, na ciĩ thĩinĩ wa modern gated community. Gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, na tĩri wakuo nĩ ũrĩa mũtune, tugaga nĩ red soil. Thogora nĩ 2.95 million harĩ eighth acre, na quarter of an acre nĩ 5.8 m. Arandia na Finsco Africa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba ciao nĩcio 07 11 082 307, 0711 082 307, kana ũmakore harĩa wabici-inĩ ciao harĩa Fishnu Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Spar Mall. Tũraria ũhoro wĩgiĩ harĩa Thika Road. Warĩna Fisco Africa nĩ tondũ wa British menacio ici cia Thika Growth Chania. Tũgĩũka kana tũgĩcokereria tũgĩtigana na ici cia ngukumio, na no tũgũthiĩ na mbere na gũcitambia makĩria. Reke twambe tũmũrĩke ici cia Mudavadi nake tũrĩkanie na karaini gaka ka Ĩ, na nĩ marakorirwo makiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ matũtirĩ na mbara nĩ Mudavadi na mũndũ ũgwĩtwo Weta, na ndeto nĩ imagũmĩire, nĩ imathũkĩire gũkũ, nĩ tondũ nake eretwo atĩ wĩ gũkũ kwa UDA Cleophas Malala ndaramakinyũkithia. Nĩ njuge atĩrĩrĩ, ĩ kwanakinya nĩ ũtongoria rĩ, na ti ũtongoria nĩ ũteti rĩ, ĩ ndũngĩgĩtĩkĩra gũikarĩrwo. Nĩ ndĩronire Mudavadi agĩtete Raila, no he ũndũ ũmwe arendaga Weta na Marara mamenye. We Weta, you are a speaker of a national assembly, rĩu nĩ rũhonge rũmwe rwa thirikari, no naniĩ rĩ ndĩ thirikari-inĩ ĩno nene ĩtagwo executive, ũtongoria-inĩ wa Na bũrũri. Ndĩ wa gatatũ. Na ndĩ wa kaigana nĩ wona mũtongoria witũ nũ ũcio ũngĩ etagwo Rigiji. Niĩ nĩ niĩ wa gatatũ. Koguo o mũndũ o mũndũ hena wĩra wake, kuonania andũ aya no maraikania indirectly nũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Kũragĩcoka kũraimĩra gacamba karakũga gũkũga, karakinya gũkinya, gategwa kareruta gwĩka atĩa. Rĩu nako kaigĩte atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩma tũrarutĩra mũtongoria wa bũrũri wĩra, gũtirĩ kĩama gĩtagwo Amani Congress, gũtirĩ kĩama gĩtagwo Ford Kenya, mwagĩrĩirwo nĩ kweherera ĩ mũkĩonanie nĩma nĩ mũratĩĩa mũtongoria wa bũrũri, mũtikĩnine ciama cianyu nĩguo twĩtĩkie atĩrĩrĩ nĩma Nĩ mũratwĩra ũhoro wa ma. Ningĩ ndeto ĩno mũtũraga mũtwĩraga unity, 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 na mũtiratuonia na ciĩko. Ona inyuĩ kai kĩũndũ, meaning maya nĩ maũndũ mararĩa gĩcigo gĩkĩ gĩgwĩtwo Western. Na ti hĩndĩ maũndũ maya mambĩrĩria, na no ũrakĩigua Eugene mena DAP yao. Nĩ maũndũ makoretwo kuo kwa ihinda iraihu mũno thĩinĩ wa gĩcigo gĩtagwo kĩa Western kana Luhyaland, na gũtirĩ hĩndĩ maikagia kura ũndũ ũmwe. No akorirwo rĩu nĩ mekũiguana magaikia kura ũndũ ũmwe. Na ngũririkania atĩrĩrĩ, ona gwitũ rĩ, huko nĩ ĩroneka he handũ ĩraikia, he tĩri wonekanĩte ũkĩambata. Na mũndũ ũrangenirie nĩ deputy president, na ngwĩraga nĩ nyendete ũteti wake. Kĩrĩa tũragianĩra rĩ, nĩ tondũ he ũmwe ũrona nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Number 2, he ũmwe ũrona nĩ endekete nĩ mũtongoria fulani gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Number 3, he ũmwe ũrona ena gĩthomo kĩingĩ gũkĩra arĩa angĩ. Nake wa kana rĩ, he ũmwe ũrona ena tũindo gũkĩra arĩa angĩ. Koguo maya nĩ maũndũ makoragwo ona thĩinĩ wa bamĩrĩ, nĩ gũkoragwo na tũmaũndũ tũtũ, no nĩ tũgũtũkiria. Na he handũ hegũkinya gũtigũkiranio. Ta rĩu ndĩraroraga mũndũ wĩtagwo Moses Kuria akĩaria ũrĩa araria, nĩ arenda kũhana kaĩ angĩaria kĩũndũ gĩake na ũrĩa arie kĩũndũ gĩake. Na niĩ hakwa kĩũmbe, na nĩ njũĩ twaragia rũthiomi rũmwe nawe mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo, he handũ hakinyaga na Rigathĩ nĩ aigire ũguo Saturday atĩ ũngĩhutia interest citũ rĩ, nĩ tũgũcokanĩrĩra na nĩ tũgwanjĩrĩria kwaria rĩu. Meaning nĩ makoretwo maikarĩte ũũ, Nĩ mena no heho. Nĩ gũkwanjĩrĩria kwario, tondũ angĩkorwo kũndũ ta gũkũ kũretwo kwa Wetangula na Mũdavadi nĩ kũrario na magetĩkĩra kwario rĩ, ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũheo mweke ũcio. Ta rĩu ndĩrarorire twathiĩ Western twĩna mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa ararĩ kũu rĩ, indo iria aratigire kũu rĩ na iria tũtigĩire ta Mount Kenya rĩ, ũkona hena kĩgapu kĩnene mũno. Na korwo nĩ twĩtĩ, sorry, na korwo nĩ twĩtĩkĩre kwaria na mũgambo ũmwe rĩ, ona ithuĩ arĩũkaga gwitũ akĩmenyaga ndakora mburoko ĩmwe. No rĩu agĩũka Mount Kenya rĩ, nĩ akoragwo oĩ Ndĩndĩ arenda ũũ, Isong'o arenda ũũ, Kuria arenda ũũ, ena Kĩũnjũri wa Laikipia ũrenda ũũ, no nyarie na Kabogo arenda ũũ, Wamatangi arenda ũũ, handũ ha kũmenya atĩrĩrĩ, kaunti ici ciothe rĩ nĩ inyitanĩte na ciĩna kĩrĩa irenda. Koguo kaũndũ karĩa ge kũrĩa Western karĩ o gwitũ Mount Kenya, na haha kĩanda rĩ, Ĩ, haha ũyũ kahũa. Mũnene witũ Ĩ. ũgwĩtwo Gachagua. Karatathi ka namba 5 twaikũrũka harĩa kĩanda, mũndũ ũgwĩtwo Simon Gachagua aroiga atĩrĩrĩ, ta makanie ti wĩra njagĩte kũmũrutĩra, mũhorere oro ũguo. Nĩguo. Nĩ tondũ no ngũthondeka rũhonge rwa kahũa. Na aroiga mbara ĩrĩa ĩ mbere rĩ, hi, ĩkoretwo ĩ nditũ. Ĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, it is true nĩ gũkoragwo na cartel thĩinĩ wa kahũa, mabroka thĩinĩ wa kahũa. Nĩ tondũ wa kĩ? Kĩhumo, number one, mũrĩmi wa kahũa rĩ, nĩ twambe tũiguithanĩrie, ndendaga kũmenya mũtaratara ũcio wothe. By the end of the day endaga kũigua kahũa nĩ karaimire gĩthĩi karatwarwo thoko. Nĩ amenyaga nĩ kageragĩra kwa mira, marketer na buyer. Rĩu icio ingĩ ciothe ndakoragwo nacio, na nĩkĩo ũraiguire iga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ndĩrarĩhirwo 150 na 120. Rĩu ndĩracoka ndĩrarĩhwo na 60 na 70, na mũranjĩra rĩrĩ itara ndĩrarĩhirwo na 70 gũtirarĩ na broker. Ti kaba katere ĩno ĩgĩcoke ndĩhwo ũũ. Rĩu nĩwona reasoning ya mũrĩmi. No niĩ ngĩrora rĩ, mũtongoria Gwitũ ndĩraiguire mararengirwo nginya cia mathirĩ, marakinyĩrwo ciringi 24. Ĩ, rĩu no wĩyũrie ũguo nĩ Ciringi kuga atĩa? 24. No wĩyũrie ũguo nĩ kuga atĩa. No nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe ngũkwĩra kĩhumo, andũ arĩa me thĩinĩ wa sector ya kahũa nĩ aingĩ mũno. Interest iria ciĩ kahũa-inĩ nĩ nyingĩ mũno, tondũ kahũa ke mbeca, no nĩ gũkoragwo na stages. Twakaruta gĩthĩi-rĩ, gathiaga kwa mira, kuma hau tũgathiĩ kwĩ marketer ũrĩa ũgũgatwara thoko. Rĩu gũkaga atĩrĩrĩ, ũyũ mira rĩ, nowe marketer, na no ũkore kwĩna mira na nowe buyer. Rĩu bwana Gachagua akaiga atĩrĩrĩ, kana Riggy G, o mũndũ nĩ arũgame harĩa he hake, mũrĩmi harĩa, mira mwena ũrĩa, marketer mwena ũrĩa, nawe buyer ũke mwena ũyũ. No rĩu matirenda tũnyitithanie ũguo wothe. Na haha he mũrĩmi rĩ, he mũndũ ũngĩ ũretwo thothaitĩ. Rĩu mbeca nĩ cianeanwo nĩ buyer, nĩwona ũrĩa ciambagia handũ ha kwanjia na ũyũ mũrĩmi rĩ, cianjagia marketer, mira. Cooperative oima haha kana society, ũyũ arĩnyitwo nĩ marambuca, ũyũ ũretwo mũrĩmi. Mũrĩmi. Koguo mũrĩmi akinyagĩrwo nĩ kĩndũ kĩnini mũno kũringana na ũrĩa gathiĩte sacco ĩyo yothe. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gachagua arenda atĩrĩrĩ, o mũndũ nĩ arũgamĩre hake. No rĩu out of that, reke ngwĩre, for the past 1 or 2 months, kũrĩa thoko ya kahũa ya mũnanda kũrĩa gekagĩrwo kũrĩa KPCU, nĩwona kũrĩa harĩa rũgongo, OTC hau rũgongo kana harĩa ĩrina harĩa rũgongo. Harĩa nĩ Marigiti. Nĩ Marigiti one. For the past 2 or so months gũtikoretwo na transaction ya kahũa, nĩ tondũ mbaya nĩ mathengete na warĩmi rĩ makauga, "Reke twambe tũnyite kahũa ĩ, tondũ ũrĩa kũrathiĩ kũrĩa gũtirathiĩ wega." Na nĩkĩo last week mũndũ ũrĩa ũrũga mũikarĩri gĩtĩ wa kũrĩa thoko-inĩ waraigire, "Tafadhali rehei kahũa thoko-inĩ. Mogarũrũku maya ti ma kũmũhũra, mogarũrũku maya nĩ ma gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ aikia kĩndũ kĩegega mũhuko." Tũtikĩũĩ nĩ ũraria maĩ no katere nĩ maciĩho. Na he mũndũ ũraigire atĩrĩrĩ, one of these millers, "Ithuĩ no twende kũmũtigĩra wĩra, no nĩ tũ investĩte na the milling apparatus kana macini cia kũmira kahũa." Kũmira nĩ ta gũkonyora kahũa nĩguo gatuĩke mũtutu. Twendagia ciĩ tũbũgũ, rĩu gathiaga gũtuĩka mũtutu twathiĩ kũrĩa kwa mĩrĩ. Rĩu rĩ, ũyũ aya maraugire atĩrĩrĩ, "Mũngĩtũnengera birioni magana maigana ũna, tũkweherera kahũa na inyuĩ mũthiĩ na mbere na kĩ." Na nĩ waigua kinya mbaya nĩ athiĩte. Rĩu koguo ihinda nĩ ikinyu twarĩrĩrie wega ciĩgiĩ kahũa, nĩguo tũtikahotomie tũkĩrehaga mogarũrũku. Ningĩ tũtigeciria atĩrĩrĩ, atĩ tũrĩende mũno ta arĩmi, atĩ andũ aya andũ aya atĩ nĩ ahotomie, no okorwo nĩ sabotage mareka nĩguo status quo kana ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra gũtigatabanio, mogarũrũku mathiĩ na mbere na kũgunĩka makĩria gũkĩra mũrĩmi. Karigiji amenye kĩu nĩkĩo gĩthimi kĩmwe kĩa iria akorwo agĩthimĩrwo nakĩo. Ĩĩ, na nĩ arauga atĩrĩrĩ, "Nĩ njũĩ no mũthime na iria, mũthime na kahũa na mũthime na macani, na macani matirathiĩ ũru, nĩ tondũ bonathi rĩu nĩ kwanjia kũrĩhwo mweri ũyũ ũkĩte wa 10, na already nĩ tũgĩtangathĩte maũndũ matiganĩte." Nĩ araiga atĩrĩrĩ, haha rĩ, rĩu handũ ha ciringi 50 rĩ, rĩu kĩrĩa tũrapush nĩ rita 1 ya iria 60, na angĩkorwo wĩ kũndũ kwega, angĩkorwo 60 no ĩkinye bwana kĩhumo, na ũkorwo kwanyu no ũige ng'ombe. Nĩ hau no hakorwo hega. No hakorwo hega. 60 No ngwĩre no ũndũ ũmwe, na mũciari waku anyende, ndũkarĩme ng'ombe na mũciari na kana brother yaku. Mũnengere yake. Ĩĩ, okorwo nĩ yake, nĩ yake. Atĩ ũrendia rita cigana ũkũria hĩ? Ĩĩ, arabu rĩ, aciari aitũ nĩ ega, no wakĩendia rĩ, ndũĩ rĩu kũringana tũgũragĩrwo iria nĩ Kang'ata kana nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Ciagĩikio bengi rĩ, aciari aitũ matirutaga. Matirutaga. Koguo we ũrĩinũkaga wikendi wakuona ng'ombe nĩ ininĩte irio, no rĩ. Ĩĩ, rĩu koguo rĩ, na ndũkarĩme na brother, tondũ nao brother monaga atĩrĩ, ũrĩgĩthũkũma Nairobi na tũtũ tũnini ũgĩũke ũke woe. Woe. Rĩu koguo nĩ wega mũndũ amenyage atĩrĩrĩ, especially arĩa mararuta wĩra, ũrĩmi reke ũkorwo wĩ waku, wĩyandĩkĩire mũruti wa wĩra, no ti kuga atĩ twa atĩ nĩ brother tũrĩmaga nake, no mũkũhĩtania. Na ũngĩenda wega, maũndũ mau ndũkaingĩrie brother kana ũingĩrie mũciari. Sure, maempower marute wĩra. Reke makorwo na ng'ombe ciao. Kabisa. Mwangaza nĩkĩ ningĩ arorio, tondũ ndĩrona ta kwagĩa thĩna atĩ fresh trouble for Mwangaza, atĩ maraplot kana nĩ marabanga kũmũhagũra rĩngĩ. Kaĩ ningĩ arekire atĩa? Harĩ mũtumia ũmwe ĩ, ndiĩ kana nĩ Karatathi ka namba 7. Harĩ mũtumia ũmwe hĩndĩ ĩno kawĩra arehwo senate rĩ, nĩ wa kũrĩa, ndiĩ kana nĩ Mũciaya kana nĩ Mũgĩthumu, mũtumia we mũseneta akĩmwĩra, "Kawĩra, niĩ ndĩ haha gũkũgitĩra, no ningĩ rĩ, no ũtũconore ta atumia ta rĩu, tondũ tũkĩrĩ na Wanga Ngirũ ararĩ ho, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Cicily, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Susan, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ." Nĩ amũtarĩire acio othe. Akĩmwĩra, "Kawĩra, no ũtũme atumia tũnyararwo kũringana na ũrĩa ũraruta wĩra, even the way you handle your personal matters." Ta rĩu haha hena mbica njega mũno, Mũrega Baichũ ũrĩa nĩwe nĩwe first man, nĩguo ĩtagwo first gentleman, tondũ rĩu ti first lady, nĩ first Ĩĩ, first, gentleman. Nĩwona oete moko na igũrũ nake kawĩra. Akomete hau. Oh, yes. Rĩu ona gũkorwo ũkomete kĩgongona-inĩ ũguo, ndiriuga atĩ ti ũru kwĩrekereria kũrĩ mwathani, no kũronania kaũndũ handũ. Number two, andũ aya ũikaraga nao rĩ, metagwo MCA, na haha nĩ ha gavana marĩ othe. Ũmenye onao nĩ part of your government. Mangĩrega gũkũhĩtũkĩria budget, megũtũra masabotajaga wĩra waku. Na koguo nĩ wega mũcreate rapport njega na andũ acio metagwo MCA. Naguo wa mũico rĩ, rora gavana ararĩrio nĩ mũndũ wĩtagwo senator, akamwĩra nĩ tũrute wĩra hamwe. Ambunge magoka, no akauga atĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ marenda gũsabotage wĩra wakwa. And that is the problem that we are facing, especially from Mount Kenya. Ũgakoraga atĩrĩrĩ, gavana ndarenda gũikara thĩ na MCA. Number two, wĩ mũmbunge wa gĩcigo fulani, no ndũrĩ wetĩkĩra kinya gũikara thĩ na MCA a gĩcigo kĩu. Koguo gũkaga the leadership kana unity ya leadership ĩrathiĩ na mbere, na gĩkĩ nĩkĩo gĩkũrĩa kawĩra. Ta imagine, ona tiga nĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake, already Kawĩra Mwangaza motion yake ĩngĩrĩ bunge-inĩ ya Senate rita rĩa kaigana? Rĩa kerĩ. Na nĩ ũrona he ũngĩ ũretwo Nyaribũ haha kũrĩa, nao nĩ maraiga atĩrĩrĩ, tũthiĩ kana tũtige gũthiĩ. Amwe nĩ marakiuga tũmũ impeach, na nĩ ũraiguĩte nakuo gũkũ kũngĩ Kiambu makiuga no gũkorwo na kamweneni ta kau, no acio nĩ gũtica maticaga, tondũ rĩu nake gavana agĩũka kwao makorwo mateng'erete, nĩ makinya ũkamũria, hĩ, ithe mũtiraigĩte nĩ kĩrĩa? We ndathurirwo nĩ andũ atatigana na kũu, kũu nĩ county assembly. Koguo nĩ ndĩramenya kũringana na tabarĩra iria Kawĩra Mwangaza arambĩrĩria, akerwo tigana na tabarĩra ĩyo, na nĩ ũronire nĩ araheana ng'ombe ĩrathĩnjwo mbere ya mũingĩ, nĩ araheana mĩkondoro ĩracinwo, nĩ tondũ tũtiramba gũ consult kana gwĩka public participation. Ona tũgĩthiaga atĩ tũrateithia andũ rĩ, reke tũkorwo na kamũtaratara Na gakinyanĩru, yes. Rĩu rĩ, na ihenya rĩ, nĩgetha tũthiĩ nĩ Standard rĩ, karatathi ka namba 13 rĩ. 13. Ndũkĩoya cia mbeca nĩwe wĩithĩragia. Ĩĩ. Kũratuĩka atĩ ndora kana mbeca no igũthiĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Na ndora no ĩgũthiĩ na mbere na kwambatĩra, na tũkerwo hena kĩgĩna kĩnene we kĩrarutirwo kĩrathiĩ kũrĩha mathirĩ. Kĩgĩna gĩkĩ ona gĩthiaga kũrĩha mathirĩ rĩ, no tũrarĩhire maguta marĩa twerĩtwo tũtikarĩha na ndora. Marĩa marĩ ciringi gwa ciringi. Marĩa marĩ G to G. Ĩĩ, na nĩ ndĩrakoretwo ndaiga ũguo last week atĩ nĩ nyamũ ĩno ĩtagwo foreign reserve. Nĩ kĩ foreign reserve rĩ? Nĩ thebũ kana mbeca iria cigagwo keheri-inĩ cia gũthaitĩra ciringi ndĩgakorwo ĩkĩhotomio nĩ ndora, kana ĩkoragwo in form of dollars, rĩrĩa gwakorwo na shortage ĩkarekererio. Rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, thebũ ĩno nĩ ĩrarutirwo mbeca nyingĩ mũno cia kũrĩha mathirĩ, ĩrategetũka, meaning rĩu ciringi ĩ hatĩka-inĩ ya gũikarĩrwo nĩ ndora, na already nĩ njikarĩre, tondũ tũkĩhinga kiumia kĩhĩtũku tũrarĩ 147 tũrorete 148, nĩyo nĩ central bank. Meaning ũngĩthiĩ mabengi maya mangĩ rĩ, they are above 150, kuonania korwo nĩ tũkoragwo ta bũrũri twĩna indo nyingĩ tũragũra kuma tũrendia nja ya bũrũri rĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kũgunĩka. But unfortunately nĩ atĩ ithuĩ tũrĩ agũri a indo nyingĩ gũkĩra iria twendagia. Koguo ndora ĩgakorwo ndĩratũteithia mũno ĩrĩ igũrũ, nĩ kũhotomia ĩrahotomia ciringi itũ. Noguo nĩ kuonania nĩ kũrĩ na mahoro maingĩ mũno mekuoneka rĩrĩa ciringi yathiĩ na mbere na kwambatĩra. Na ihoro rĩrĩa rĩu rĩrahutia mũkenya mũno nĩ mũgũrĩre wa maguta, arĩ mo catalyst ya mũtũrĩre witũ wa mĩthiĩre ya bũrũri witũ wa Kenya, yes. Ndeto ĩyo nĩ ndeto ĩkĩrĩirwo ũritũ, na nĩ karatathi ka namba 13, no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩmũrĩka makĩria. Tũthiĩ thĩinĩ wa The Standard, nĩ tondũ mahinda makwa nĩ kũinĩkĩria marainĩkĩrĩria. Thank you. The Standard, ndĩrona athuri erĩ me haha. Hena Eliud the Fifth, ũcio nĩ twaria ũhoro wake, aretwo the Fifth, nĩ ahotire ihenya twarie ndeto ciake. No waikaikũrũka hau kĩanda nĩ ũkuona athuri angĩ erĩ. Ndĩrona president haha na seneta wa kũrĩa Nandi. Nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ ũhoro wĩgiĩ term limit, na ngathĩti ĩroiga Ruto term limit, na tũkerwo atĩrĩrĩ, kwĩna rĩendekithia rĩa kuongerera mĩaka, extra years. Seneta wa kũrĩa Nandi Samson Cherargei rĩu nĩ atwarĩte memorandum kũrĩa thĩinĩ wa bipartisan mĩario ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Bomas of Kenya, na arenda kuongererwo term limit to 7 years. Ĩĩ, mĩaka 7 handũ hena aruga atĩrĩrĩ, ĩ mĩaka 5 nĩ takĩona mũndũ nĩ ebangĩte. Kuonania nĩ mĩaka 14. Mĩaka 14. He mũndũ rĩrĩ wĩtagwo senator wa Makueni, Dan Manzo, arauga atĩrĩrĩ, if we allow this, watho ũrutaga wĩra progressively, not retrogressively. Koguo nĩ kuonania mĩaka ĩno 5 no ĩkorwo nĩ ĩkũrĩra tũthiĩ ĩngĩ 14. Rĩu no tũkorwo na 19. Ũcio nĩ woni wa Dan Manzo. Ehe, tondũ hau kwĩ nĩ hĩndĩ watho wahĩtũka. Watho wa ithuĩ ndwakĩhĩtũka tũkĩanjĩrĩria tamu yake. Ĩĩ, na niĩ ngĩthamakĩte tamu ĩmwe ya mĩaka igana. Ĩĩ, rĩu ĩyo ndithe Ĩyo ndĩragĩthira. nĩyo ũrĩra. Rĩu watho ũranjĩrĩria rĩ kũrutithio wĩra ha? Ĩĩ, no nake Ngai rĩ, o ũrĩa thirikari ĩno yatwĩragĩra, ndatĩagĩra andũ mau Maũthĩ. Maũthĩ. No mwĩke ũguo mwĩkore ti inyuĩ mwacoka. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ dynamics cia gwĩka maũndũ, no nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩracũngĩrĩria maũndũ ma nũ ũtũmĩte mũndũ ũyũ? Na nĩ waigua yatwarwo kũ kũrĩa kwĩna mĩario ĩrĩa Na mũtirĩ mũratwara inyuĩ ona. Na mũtirĩ mũratwara onakĩ. No nĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, kana kaũndũ gaka nĩ gakũhotomia mĩario ĩrĩa ĩkorwo ĩrarĩrĩria maũndũ fulani? Number two, nũ ũyũ watũma Cheregei? Ĩ ararũgamĩrĩra interest ciao thĩinĩ wa mĩario ĩno? Ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũtongoria wa bũrũri ũrĩa twĩ nake ihinda rĩrĩ ahotanire ona tũkĩonaga kaĩ thirikari ĩ mũgarũ nake rĩ, nũ ũngĩhota kũmũruta thirikari-inĩ? Nĩ wega kũria kĩũria kĩu. Na kũngĩgĩtuĩka nĩ ĩgũgĩthiĩ rĩ, nũ ũhĩtũkagia watho? Ĩno nĩ ĩgũka, nĩ ĩgũka thĩinĩ wa referendum? Ĩngĩaga gũka thĩinĩ wa referendum, tondũ ndiũĩ constitutionally, ũmũthĩ ndineka research ĩgiĩ maũndũ maya, no nĩ atĩrĩrĩ, ĩngĩkorwo Term limit no nginya matũrehere thĩinĩ wa referendum. No mũhaka moke. No ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, kũringana na National Assembly, kũringana na Senate, kũringana na county citũ, na kũringana na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri ahungurĩte bũrũri ũyũ, no gũthiĩ ũguo twĩkore nĩ twarora maũndũ maya. But rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩa bata kũmũrĩka na wa mũico nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega tũtĩe gatiba yekĩte maũndũ maya nĩ tondũ wa kĩ? Na mĩaka 10 mũndũ ũrenda kũruta wĩra, nĩ tuonetio nĩ Kĩbakĩ, tũkonio nĩ Uhuru, na rĩu Ruto, kũringana na na ũrĩa arĩire rĩ, onake nĩ tuonete no aderive na mĩaka 10. Ĩno ĩngĩ mũraiga mũndũ ndangĩderiva, kana ũrenda gwĩkwo atĩa nĩguo derive? Ona mwana akoragwo na mĩeri 9 nda ya mamu wao. Ona njogu ĩninaga mĩeri 24, no nĩ ĩciaraga na mĩaka 2. Koguo andũ matige gũtinda magĩtũhe maũndũ maingĩ. Akorwo mwĩna kana karaciarwo, mĩaka 10 nĩ iganĩte tuone karaciarwo ke mũthemba gani. No na ĩno 5 rĩ, ũrĩa gagakorwo kahana kana karĩa mũgũciara rĩ, nĩko determinant kana nĩ mũkũheo rita rĩa kerĩ, kuoneke kana no mũciare ka kerĩ. No gaka mũgũciara rita rĩa mbere no determinant. No mũndũ nĩ atige gũtũiguithia atĩ mĩaka 5 nĩ mĩnini mũno. Twambe ũgũthe yaku 10 tuone nĩkĩ Nĩ ũngĩka. we wa mbere gũkorwo ũgĩethana mĩaka 5. Ĩni, angĩkorwo nĩ ma nĩ twabataraga mĩaka 10 na kĩndũ, Kĩbakĩ nĩwe ũngĩatũnengerire ona kĩbaũ. Ona twendi. Ĩĩ, ithuĩ nĩ twarĩ ready Oh, gũthiĩ na mzai ũcio. Kabisa. Yes. Nĩ wega mũno makĩria tondũ wa mahinda. Daily Nation ĩrakĩaria ũhoro wĩgiĩ mathomo ma university private na public. Na tũrakĩrwo rĩu kũrĩa kwa private andũ nĩkuo marathiĩ, nĩ tondũ rĩu ĩno public nĩ ĩgĩire goro, private rĩu nĩkuo andũ marathiĩ. Ĩ, marathiĩ tondũ wa mbere, marathiĩ nĩ tondũ wa ngombo na indo ciretwo scholarship. Rĩu thirikari ndĩnaruta mbica njega ĩgiĩ HELB ĩraheana kĩ na nĩkĩ gĩtaraheanwo. Na nĩ ndakwĩrire ndarĩ na anis wathiaga university kana ũrathire university, na marathire na kĩratathi gĩa kuonania nĩ ndĩraheirwo rũni ka nĩ qualifyĩte, ti nĩ ndĩraheirwo, nĩ qualifyĩte kũheo rũni, na nĩ qualifyĩte gwĩkwo atĩa, kũheo scholarship, no ndiũĩ ndĩraheirwo kĩ. Koguo mũndũ ũyũ akĩrĩha rĩ, ndoĩ. Rĩu kaba gũthiĩ kũrĩa wĩ na assurance, ndĩrarĩha semester ĩno ũũ na ngarĩkia mĩaka ĩno ndĩhĩte mbeca ici. Koguo assurance ĩrĩa maraheo nĩ private university nĩyo ĩratũma mathiĩ kũu. Cia thirikari rĩ, itirĩ na gĩcĩra kĩega, yes. Thank you. Nĩ tondũ wa mahinda, reke tũcikinyie hau ũmũthĩ, no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩcira na gũteretanga, no tũrĩkĩrie. Ya El Nino nĩ njũku. Ĩno Mwĩroreri wa yũkire. Kameme TV, na koguo nĩ twĩharĩrie na marigũ, twĩharĩrie na mĩtĩ nĩguo gũtigĩrĩra ndĩkũrĩra thĩ. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ tũretĩkia manyeni nĩ mekũingĩha. Tũtige gweterera thirikari, nĩ twĩrutĩre wĩra na moko maitũ. Oh yes, thank you. Na kwĩgita ti guoya arĩa me kũrĩa kũhũgũrũrũ-inĩ waigua nĩ yaitĩka wĩthare na nĩgetha ũthiĩ handũ ũramenya hatingĩgĩa na matuĩka kana ũkorwo nĩ kĩguo. Nĩ ũkũririkana 97 ũrĩa maũndũ matariĩ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tũkwamba gũikĩria hanini ngwĩraga ona ya ndithũrũ nĩ ĩikagĩria tũcokererie na tũgũka thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ na nĩgetha tũrung'e ciĩgiĩ maũndũ maya twacira kana twahutia ũhoro wamo. No ona kũrĩ oro ũguo mwĩhoko wa Kiambu noni egũkorwo e haha ambe atũmenyithie barabara-inĩ citũ namo maũndũ maikarĩte atĩa. Ndũgathiĩ kũraihu nĩ ndĩracoka.